Nĩ wathiĩ handũ igongona-inĩ ũkaruta bamĩrĩ ĩyo ĩgagũkĩgĩrĩra mbeca. Kũngĩgĩra atĩa? Ĩ, ta rĩu to ũthiĩ handũ ta mathiko makwĩre hihi mũtungati ndũgakue mbeca ici. Ũgakora nĩ ciĩkĩrwo Ona mĩbango. ti tĩna rĩmwe. Ithambu ina rehe mbaca. Agĩthiĩ tonya na hau. Akĩmĩruta ũguo, arakĩruta ũguo no ndaranengera ĩrĩ o moko. Aiaiaia. Rĩu akĩnjĩra atĩrĩ mũthuri ũcio nĩ rĩu mbaca ndayanengete maka ĩrĩ o guoko, akĩnjĩra tũthiĩ ngumagarie. Ndamũrora ũguo maitho make ũrĩa ndamũrora ũguo ti mũnũku mũthuri nĩ arĩa bangi na andũ. Rĩu ngĩanjia kuga damu ya Yesu, thakame ya Jesu, ndetie mũraika ũrĩa Mikaeli na Jibiraeli mũngitĩre, ndarega mbara, ndarega gwĩkwo gĩconoko, mwathani ndũgetĩkĩre. Nĩguo ũrahoya hĩndĩ ĩyo? Ĩni na ngoro. Nĩ ndakũgeithia mwĩrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Ndĩna mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro atĩ maũndũ maku nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo makĩgacĩra, na ningĩ ngakena mũno nĩ tondũ wa mweke ũyũ Ngai atũhe tũtuĩke a gũkorwo tũkĩgomana. Nĩ njĩtwo Ngũgĩ wa Karanja MC kana mama wa mũrĩo, na ngakena mũno nĩ tondũ wa wendo ũrĩa ũthiĩte na mbere gũkorwo ũgĩtũnengereria na njĩra ya kũ like, gũ subscribe na gũ share tũkwĩraga hingo ciothe. Ũguo nĩguo kũrũgama hamwe na ithuĩ na tũgagũcokeria ngatho. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm. Golden Palm ngwĩraga nĩ mũkawa ũkoragwo kũndũ gwĩtagwo Keno. Na ngwĩraga nĩ kũndũ kũhoreru mũno ũngĩũka ũrehe famĩlĩ yaku, andũ anyu, arata, no ũrehe ũthoni, no ũrehe ũhiki, no ũrehe ciana ithakĩre gũkũ. Ũngĩenda kũrĩa irio cia kĩrĩu na irio thaka mũno, wĩcirie ũhoro wĩgiĩ mũkawa wa Golden Palm, tondũ mũkawa wa Golden Palm nĩ mũkawa wĩ handũ hega, handũ hathondeketwo, handũ hathaka, handũ ũngĩũka ũhurũke na famĩlĩ yaku. Na ngwĩraga nĩ wega ũkamahũrĩra kũhetũkĩra namba icio cirahĩtũka thĩinĩ wa screen ĩyo yaku, nĩgetha maũndũ maku matuĩke ma gũkorwo magĩkinyanĩra. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtaara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ andũ makoragwo makĩgerera thĩinĩ wa ũtũũro, ũgathikĩrĩria na ũkaigua nĩgetha ũkagĩa na ũgĩ wa mwanya mũno na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Nĩ wega ngũririkanie atĩ Promito meho nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Na Promito methaga mũndũ wothe wĩna kĩa bũrũri-inĩ ũyũ kana nja ya bũrũri. You can get a house like this or this or even this. You can get all this in your own property. Angĩkorwo wĩna kĩa hau na ndwakĩte, wathiĩ gwa Promito nĩ megũgũteithia gũkorwo ũgĩaka. You have this kind of a land and you have not fenced. Promito will do this for you. We will fence for you, we will build for you, and we will finance you. Angĩkorwo ũrenda bedroom igĩrĩ marakũrĩhia 2.9. Angĩkorwo nĩ bedroom ithatũ 3.9. Angĩkorwo nĩ bedroom inya ũrabatara 5.9. For a 5-bedroom house, show us which one. We calculate the BQ for you. We start with a site visit, then we give you the BQ, the drawings, and the 3D. Don't send your money again to relatives who are making you suffer. Wĩ hau Promito maragwĩkĩra mathabu mahũthũ, ume gwa gũkombora ũthiĩ gwaku. We will get approvals for you, we will get designs for you, we will get the house for you, we will get you your dream house. Marakwĩra atĩrĩ, mbeca iria ũngĩrarĩha landlord ũmarĩhage oro kahora oro kahora, thutha wa kahinda gatarĩ kũnene rĩ, nyũmba ĩkorwo ĩ yaku. Could it be a flat or could it be a residential house, this type of a house, or even this? We will give you what you need. Tondũ Promito marakwĩra atĩrĩrĩ, ondokea rent pole pole. At Promito, you just need to call us on 0729 506 506, 0729 506 506. You can also reach us info@promitolimited.com. We have built for these people, these ones, these ones, all this tumewajengea. Inquire about us. Hit our website, our social media pages, or even call us on 0729 506 506. Promito Limited, delivering the promise. Ũmũthĩ nĩ ngũharĩria tabarĩra ya mwanya mũno na ya goro, na nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩrũgama hamwe na ithuĩ. Na hena kambuni tũrarũgama nayo na tũkamĩsupport na njĩra nene mũno ĩtagwo Terrain Africa. Terrain Africa nĩ endia ya broti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ, arĩa marakwenderia broti mwena wa kũndũ gwĩtagwo Matuka Nyonyo, mita 300 kuma barabara ya main highway, kwĩna barabara, kwĩna thitima na kwĩna maĩ, na nĩ broti cia kĩrathi kĩa igũrũ. Angĩkorwo ũrabatara kũ invest because of the future, wĩcirie ũhoro wĩgiĩ Terrain Africa nĩ tondũ meho nĩgetha magũkinyanĩrie kĩoneki kĩu, nĩgetha maũndũ maku mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Broti cio ngunda kwĩ cia mĩigana wa 50 by 100, wenderio mũigana wa ciringi 199,000 warĩha cash, warĩha na mĩeri 3 230, warĩha na mĩeri 6 ũkarĩha 250, na maragũteithia na kahora kahora nĩgetha makũrĩhe maũndũ maku makorwo me mega nĩgetha future yaku ĩkorwo ĩ njega. Marĩrie kũhetũkĩra namba cia CEO wao Mr Simon nĩgetha wĩgĩre na mũgũnda, na namba ciao nĩcio ici. Gakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Thank you so much wa kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Prophet nĩ woka na gacati. Ndĩ haha. Cati. Arĩ kega. Nĩ kega? Ĩndi. To to Gakwendia guoya. nĩ mũhothi. No nĩ wiki ĩyo ngwĩciria maũndũ mararĩ mega. Ĩno wiki ĩrathirire. Ĩĩ. Gaka ti ka last week gacati. Ĩ gatene. Nĩ ga tene. No ndingĩkiuga atĩ ndikĩagĩte gĩa kũrĩa. Ĩĩ. Ngai no aheanĩte. Tondũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia maandĩko moigaga in the mountain of the Lord it shall be provided. Nĩ gũkaheanwo. Kĩrĩma-inĩ gĩake nĩ kũrĩhea. Ĩĩ. Tondũ Iburahĩmu nona rĩrĩa ambatire kĩrĩma-inĩ. Ĩĩ. Erĩtwo akue Isaaka akaruta igongo. Akaruta igongona. Ngai akĩrora the sincerity in that man. Akĩona mũndũ ũyũ tondũ nĩ erutĩra. Nĩ ngũmuonia ndĩ mũtana. Akĩmwĩra turn your face. Ũyũ nĩ Ngai mwĩyoneri. Nĩ Ngai mwĩyoneri. Kanyamũ karĩa kega. Kanyamũ karĩa kega kagondu agakũrie kanyitĩtwo nĩ manyeki ma mwathani. Kageria kwĩrĩkĩrwo oya thĩnja rĩu. Nĩkĩo mũrokaga kũrĩa matumbĩ na ngũkũ kĩroko. Ndingĩaga kũrĩa matumbĩ tondũ rĩrĩ makĩrĩ ho. Nĩgetha ũkĩgĩe na hinya wa gũkĩhoera andũ. Na service Na ĩingĩre. matumbĩ anga nĩ maragũtura mũno ndiũcokera. Mũgĩthiaga kũrĩa matumbĩ mũgatũka gũtũiga service. Na inyuĩ aciriko nao makĩrokagĩra irio. Ĩni. Ĩni. Niĩ ndĩrarĩa tondũ hinya ũrĩa ngũkorwo ngĩhũthĩra. Nĩ niĩ rĩngĩ ndĩgocithia njike heane sermon njoke hoere andũ. Ngũcoka na ngũhota ndĩ ndatheri. Na hĩndĩ service ĩrathiĩ na mbere hena Kristiano wĩ riko akĩruga. No nginya ũthagathagĩrwo ngombo na ndungata ya gũkũrũmbũiya. Tondũ ona rĩrĩa ũrathiĩ MC rĩ, tondũ nĩ ũthiaga MC, MC na kũhunjia nĩ the same. Nona mũndũ nĩ ahũthagĩra a lot of energy na nĩ ũkorwo wĩ mũhũtu. Ta rĩu thonire ndarĩ Saturday nĩ ndaririe mathaa mau mothe andũ maikarĩte. Ona wakĩria mahunjia mathaa maingĩ gũkĩra nginya mũhunjia. Ĩni, ũguo nĩ wagĩrĩire ũkarũma. Na ndĩrona we we ndũkoragwo ũrigĩrĩirwo mũno nĩ kũrũma. Gatũngi gaka nĩ karĩa. Rĩu tũtirakĩrĩ kũrĩa TV-inĩ. Nĩ ngenete mũno na Ngai akũrathime. Ndĩ ũmwe wa andũ arĩa makeneire Ngai wa page ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja. Tondũ ndieciragia no thiĩ kĩbindi ta kĩu. Ndeciragia nĩ Nĩ kĩa maitĩ. Nĩ kĩa maitĩ. How was the experience? It was very nice. Na nĩ nĩragire na exposure nĩragĩa kuga oh ũguo kamwana gaka Nyandarua Ngai no ageka kaũndũ. Ndĩrona gũtĩka kũnene mũno na ngera Ngai akũrathime. Na mafansi maku mararĩ o kuo. Mararĩ o kũu nĩ ndona mali safi no marauga mali safi karĩtwa aka ndĩ karathi kanyitĩte. Ndauga nĩ kega tondũ matiranjĩta ngui. Agagwĩta rĩrĩa wetirwo. Mali safi. Rĩu nona rĩu ngona ũndũ ũcio nĩ mwega na ngera Ngai tondũ maandĩko ma Ngai maugaga from one level from one glory to another. Ngona Ngai no akĩnginyũkithũkĩtie from one step to another through your page. Rĩu nĩ ndũtũgeithie tondũ twambĩrĩirie ndeto. Ndakena mũno mwĩroreri wa TV ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja MC. Nĩngenaga nĩ tondũ wa gũka thĩinĩ wa page ĩno. Nĩ wanyu Prophet Peter K aka Mali Safi. Ngakena nĩ tondũ wa Mali Safi ndoragera ndoro iria iratũ ciake itingĩgĩa ndoro. Ndĩkĩrĩ kũmbũ. Ndagĩkinya nginya thigiriri. Ũyũ rĩ mũkamũhoyagĩra mũno nĩ ndawa iria nyuaga cia mũtwe nĩ thiru mũkamũhoyagĩra. But he's a good man. Kaba gwĩkenera. Kaba gũkena andũ maranjũririe atĩrĩrĩ Ngũgĩ mwamenyanire nake rĩ ngĩmũra gwĩ kĩndũ gĩtagwo divine connection. Divine connection. Mũndũ ũcio mũkaingĩra ti wanyu mũtiathomete cukuru nake ndokaga kanitha gwakwa no kwĩ kĩndũ kĩmũhithanĩtie iheo iria Ngai atũhete tondũ nĩ ũrĩ kĩheo. Ona gũtheka ndũrĩ no kĩheo. No kĩheo. Kwĩ mũndũ ũgeragia gũtheka karigwo ndĩrathekia kĩ. Ona ũkĩ andũ moigaga horia andũ acio marathekia kĩ. Rĩu gwaka mũndũ kau gakuĩte ũguo gatheki. Kamũ Kamũkora kau. Kamũndũ koru mũno ngĩra mũndũ wa gũtheka ũguo agatheka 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 akĩhũra makobi. Era mũndũ ũranyandĩkire iga atĩrĩ kamũndũ gaka ũguo nĩ kaganu mũno nĩ gekani ũru mũno. Na nĩ mũndũ ũrandũmire kĩaba aranjĩra atĩrĩ wĩre Ngũgĩ wĩre Ngũgĩ atumia aitũ matikomaga tene makindĩra atĩ aratheka arĩ oike ta mũndũ mũkĩgu no nĩ ũrĩa mathekagia. Na umwĩre ndakombe atumia aitũ. Ma tondũ ndĩ mũnabii wa Ngai no gũkĩmwĩkĩrĩra mĩhaka ĩ na Ngai amũteithie. No ti mwaganu ũguo andũ rĩu mangĩgĩciria gwĩkĩrĩra nĩ kĩheo gĩa gũkena na tondũ ndũkĩrĩ wakinyĩrwo na scandal na ndihoyaga atĩ ũkanyitwo na scandal no rĩrĩa ũkanyitwo nayo nĩ nĩ ngakũhonji hĩndĩ ĩyo. Ngũria atĩrĩrĩ gũgĩkinya hau rĩ mwathire atĩa nĩgetha ũkinye hau? Ũrĩa nyenjagĩra? Ĩĩ nĩ ũrĩa wenjagĩra. Ta mũndũ wĩrĩgĩte hau ndaigua ũkĩmũria atĩrĩrĩ atĩ mũthuri wakwa gatarũra thurarĩ ageria kwera ũkamwĩra atĩrĩrĩ atĩ ũikaraga ũtarĩ thurarĩ biũ na hau ngona we nĩ wenjerire mũtumia ũyũ mũno. No nginya atũhe ũhoro tondũ nĩ agĩũkire. Kanitha ũhana atĩa? Kanitha nĩ kanitha nĩ mwega na twehũkire na mbara nditũ mũno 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 nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makĩrĩ scams cirakĩrĩ cia Mombatha. Rĩu nĩ tũra ta ira nĩ ndĩrahoire Ngai mũno ndĩra Mwathani ũnyitĩrĩra kanitha ndũgũkĩrĩ na matigari andũ matagĩtukanĩtie matarĩ na mĩtugo mĩũru. Rĩu ngakora kanitha nĩ ũhũrĩtwo na ihũra inene mũno. Mũtungatĩri ũcio kana ngũmwĩta mũtungatĩri nĩ irigũrĩra mwĩrĩ wa Kristo. Nĩ awĩirigũrĩra na wĩirigũrĩra mũnene mũno ona rĩu gũthiĩ kũgweta handũ ĩ pastor rĩ, it take the grace of God tondũ amera Mũkora mũitũ oragani. Rĩu ithuĩ tũrona rĩu ithuĩ tũrona kĩmaramari kĩerũ. Kĩmaramari kĩerũ mũthũngũ kĩũmbani ngauga Ngai. Rĩu ngari ndoka ũguo stage ndaigua makiuga atĩrĩ ahunjia ma ahunjia. Wĩ ngari-inĩ? Ĩĩ nyuma ngari-inĩ. Rĩu moka makĩhana debate ona kaingĩ tu arĩa ndĩraigua kana ingĩtua kana ndĩ mũkenya. Ndĩratua ndĩ wa mabũrũri maya ma na gũkũ. Maarabu. Ĩĩ nĩ Maarabu. Arauga na nĩguo matongire mathiĩ na ngari cia kũrũ matũra mahenanagia na bia maheni. Ndingĩarora ndingĩenda kuuga mũhunjia akĩgwetwo handũ. Mũtumia ũroiga ũguo? Ndauma haha. Ndauga Ngai kana ndĩmwarĩrie ndĩmwĩre ti othe. Ndacoka ndauga we ngwaga gũcogotha njũkĩ cindathe. Marathiĩ makĩaragia ũhoro wa atungatĩri. Mararia everywhere. Topic topic nĩ yahunjia. Ũrĩa hunjia maganĩtwo ũrĩa marĩ ũru. Kaba auga gũtuĩka mũithĩramu ndauga Ngai Mwathani agĩteithie mwĩrĩ wa Kristo. Macezi, ũraweta macezi? Mackenzie. Mackenzie. Atige gũtuĩka mũithĩramu ũyũ. Mũtumia wa ndingĩenda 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 ndingĩenda. Na mbeca ci matũraga matwĩtagia na kĩ na gũtũnyarira kũnyarira kũnyarira ng'ondu itirĩ kĩndũ. Magacoka makaruta andũ sacrifice. Rĩu nginya gũkerwo mũnabii ũrĩa wa mangĩmenywo atĩa? Ũkirĩte kĩ hau we? Ndingĩtua nĩ ndĩraigua ũguo arauga ndorete ona ngũrorete kwanza gĩcicio-inĩ kĩa ngari ĩyo ngauga. Ngauga tũcambie biũ na twĩ hakuhĩ nawe ndĩ haha. No ndingĩkĩmwaria tondũ au nĩ arĩa kwaria mũno. Nĩ araria. Ekwaragia akandwĩra nginya mata gũkũ. Ngari ngima nĩ amĩkirĩtie. Gũkirĩte ki na hena supporter nĩ mambia kũmũ support. Nĩ aici nĩ atunyani to ũcio ena nyũmba akĩte nyũmba ya milioni magana maigana acoke athiĩ na ngari ya milioni 20 ũcio ti ũici. Ngai ndarathimaga mũndũ ũguo ena mbũri ena ngũkũ ena mbarathi. Hĩ ndauga ũyũ ranga nĩ ta nĩ ta gĩikaraga gwake. Ĩĩ arathiĩ nĩ ti wega gũkĩaria maũndũ macio maingĩ ũguo ĩ reke Ngai agĩtue cira no ti kwega. Mũreirigũrĩre ti kwega ona there is a lot of shake up tondũ andũ aingĩ rĩu Ngai ti angĩmateithia rĩ na magĩe Ngai amateithie rĩ andũ aingĩ nĩ mekũrega gũthiĩ kanitha na athuri aingĩ nĩ mekũgiria cirika gũthiĩ kanitha angĩkorwo kanitha nĩ icio rĩ ka nyumbani rĩu nona mũndũ okorwo ndungata ndarĩ kawĩra kangĩ akĩrutaga eterio harĩa tũindo nĩ twakwaga gũka tũkwaga gũka Rĩu ũgakora no mahũte neno horo nĩ rarĩhwo rĩngĩ nĩ wa horo rĩngĩ ena aruti a wĩra akĩrĩhaga kũu acirika magũka kanitha nona mũndũ ũcio nĩekũhinyĩrĩrĩka rĩu okorwo mũndũ arĩ mwĩte rĩu nĩ gũkũgĩa na ituĩka. No ta rĩrĩa kũrarĩ hĩndĩ ya COVID. COVID nako COVID yarĩ rĩrĩ nĩ kĩhato. Ngai nĩ anjarĩire na ngwĩra ndĩ mũnabii. Ngai anjĩrire nĩ arehe kĩhato na ngĩtangathĩra acirika akwa ona kaũndũ kau ke YouTube ngĩmera Ngai nĩ anjĩra nĩ arehe kĩhato nyũmba yake nĩ yaganirwo mũno nĩ kũgire no maramari mũno Ngai nĩ arenda kwahata wĩra kĩgongona gĩthere. Gũgĩũka COVID gwoka COVID rĩ thirikari ĩgĩtangatha ĩhĩtũkĩirwo nĩ roho wa Ngai gũgĩtuĩka makanitha mothe mahingwo na andũ nĩ mekĩraga mekĩraga barakoa na sanitizer makehingĩra thirikari ĩyo ĩkamaruta. Niĩ nderire Ngai ũkwenda ndorera kũ Mwathani, tondũ Ngai nĩwe ũgĩtongoragia magũrũ ma mũndũ mũthingu rĩ. Rĩu ahunjia manjĩra Ngai tũgwĩka atĩa, tũgwĩka atĩa, na ũngĩ nĩ full time nĩ aritaire, ũngĩ nĩ atigire wĩra e kũu. Ngĩmera mũndũ mũthingu Ngai nĩwe ekũheana, mũndũ okorwo ndũrũgamĩte ũhoro ũrĩa wa ma na nĩ Ngai wagwĩtire, Ngai nĩ ekũhea. Rĩu wiki ya mbere nĩ meciragia nĩ mweri ũmwe, mĩeri ĩrĩ, makĩambia kwendia itĩ cia kanitha. Itĩ cia kanitha nĩ mekwendia? Ciendirio na hamba Ruiru ndakĩendagĩrio itĩ. Ĩĩ, nĩ ũkũgũra itĩ kĩmwe nĩ mbia cigana? 400. Ngamenya ndikũgũra gĩtĩ gĩaku tondũ ndagũra gĩtĩ gĩa kũgũra roho ũcio wĩ thĩinĩ waku. Keyboard. Baba anjĩrire atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũciendia through high price. Mid range na mixer ciothe ndĩrenda gũciendia through high price. He ciothe ũhe ciringi 180,000. Ngĩona ndagũra indo icio cia mũtungatĩri ũcio ndanendia nĩ tondũ endia nĩgetha yani nĩ indo cia wĩra wa kĩgongona na nĩ nyamũre. Ũguo ũngĩgũra indo icio nĩgũkũrehera mbara. Ngĩmenya ndigũcigũra, ngĩmwĩra ndwagĩrĩire kwendia indo cia kanitha. Akĩnjĩra ndĩna ciana inya na mũtumia na mararĩa ta mbomu tondũ gũtiragĩthio kũndũ na ndirĩ wĩra. Na ndũrĩ wĩra ĩĩ. Ĩĩ, akĩnjĩra Maandĩko moigaga atĩ ndigiri ndĩkũhomora rĩrĩa kũruta wĩra ũguo o ndaciendia Ngai rĩrĩa gũkahingũrwo nĩ ngacoka ngũre ingĩ. Niĩ ndiacigũrire but ndamũheire idea ngĩmwĩra niĩ ndĩrathiĩ kũrĩa Clayworks, ndathiaga Clayworks. Clayworks nĩ kũrĩa Ruiru kĩwanja. Niĩ ndoire o ndarama na nĩkĩo njugaga tiga kũhũra kĩheo okorwo ndũrĩ na kĩheo. Niĩ ndoire ndarama cigana? Ithatũ. Na gwakwa nĩ gũkĩrĩ andũ mahũraga ndarama. Ngĩrumia ndarama, ngĩrumia ndarama. Niĩ ndiagire kwĩho hingo ya covid nĩguo ndonire Ngai mũno mũno mũno. Ngarumia ndarama ngahe andũ kiugo onokorwo nĩ kũrĩ kwĩna space. Niĩ ndiagire kuoya tithe na mĩhothi na ti acirika akwa. Moka Mĩhothi nĩ ũkuoyanga. Wanakuja wanaona msungu anaongea Kikuyu. Mzungu. Msungu anapeana neno, anatabiria watu, anaombea watu. Niĩ ndaheirwo mbeca mũno hĩndĩ ĩyo. 5,000 kĩ kĩ ngareherwo nginya mĩtu ya ngano. Niĩ ndarehagĩrwo hau kĩwanja. Cabaci wĩ mũrĩu. Cabaci. Karire ũrarora thimũ yakwa. Cabaci. Ciakoragwo cikũnjĩtwo ũguo cabaci ndarehagwo nginya hĩu. We maica maku nĩ maikaraga wega. Niĩ ndingiuga atĩ ndarĩ thĩna hingo ya COVID. That's when I got Destiny Connection ya kihunjagia TikTok, ndiahunjagia nginya page. Ũguo nĩ mwathani tondũ wĩ ndungata yake na ndũrĩ gĩtoi no nginya atũmane. Ngai atakĩrĩ God is not you cannot compromise with God. Ngai Ngai ti wa ihĩngĩca na ti Ngai wa ngariũko. Angĩkorwo nĩwe wandigithirie mawĩra tondũ niĩ ndakĩrĩ na mawĩra makwa ndakwĩrire ndarĩ na botiki na ndarĩ na ndagia serious mwathani agĩũka akĩ We nĩwendagia serious? Niĩ. Niĩ ndiaumire gũtuĩka atĩ ndaciarirwo atĩ ndĩ prophet. Niĩ ndarutagĩra wĩra wa moko na ndakwĩrire the other show. Ndĩrenda gũtuĩka kingdom supporter. Ngai andue trillionaire. Ndakora mũhunjia ũrahũta ngamũtigĩra bando cigana ũna cia mĩtu. Ndakora cati ĩ nyũnũku haha tondũ nĩ ĩkĩũnũkaga kana kĩratũ nĩkĩ. Ĩĩ. Ndĩrona mũtungatĩri mũhunjũku. Mekuo. Ena ũhoro mwega wa Ngai no. Ndũraingĩrana. Ndarĩkire kuo ndambĩrĩirie. Ĩndĩ ũkarigagwo atĩ nĩ Ngai wanjĩtire kana ndaiguire mwĩto wa mũndũ ũngĩ. Kĩratũ nĩ kĩambũkire. Tondũ warĩ na kũu mũrata witũ wa kanitha wa KAG ma. Ĩ mũhunjia ũcio ma. Ndikana kana nĩ kĩgongona kĩrathamaka igũrũ rĩake. Na oĩ maandĩko aragũkũ ona ndikĩũĩ maandĩko ta macio. Kaba kwaria ma. Niĩ maandĩko macio atĩ ngũbuatagĩrĩra atĩ chapter chapter chapter. Ndio niko naendelea kunini. Ndiũĩ mothe. Nĩ ngũkĩhenania nĩkĩ? Gũtirĩ bata ũhenanie. Niĩ ndikũhenania ũndũ kana njũrie atĩ maandĩko atĩ chapter chapter ndirĩ no no no. Niĩ nĩ ndĩkuĩre ũhoro wa muoyo macio mangĩ wenda kũngĩ Ngai nĩegũgũteithia. No ndikwĩre atĩ Revelation chapter ngakorwo gũcokorwo ndĩna maandĩko no ti macio mothe. Kipimo kadogo tu. Wanjĩrire acirika nĩ macenjagia mona mũhothi wa arutwo. Mũcirika angĩona mũthĩ reke nyambe ngũrĩkĩrie ũhoro wa mũhunjia ũyũ. Ũyũ mũhunjia rĩ rĩu ũngĩ ena kiugo he have word. Ena kiugo kĩingĩ mũno. No rĩu rĩ hena hena gap ĩ haha. Ũrĩa ahana na ũrĩa ekĩrĩte rĩ Ngai ũcio araria ũhoro wake atĩ he handũ hataraingĩrana. Rĩu ũgakora maũndũ maũthĩ make ndiũĩ kana ndiũĩ. No ndakĩmũria atĩ we ndungata he handũ ũrahĩtia. Ĩra Ngai akũririkane rĩu na mwĩhumbĩre ona ũgĩkĩra wera ndũĩ pastor andũ nĩ makona mũndũ nĩ ndungata ya Ngai. Akĩnjĩra nĩ ageretie kuoya mũno ndoĩ nũ waohire raini ciake. Ũcio nĩ kuoherwo raini. Ĩĩ nĩ kuoherwo. Rĩu acirika rĩ mangĩona mũtungatĩri wao nĩ ambarara. Nĩ kũrĩ gĩkundi kĩa bara kĩarahũkaga kĩa intercessor. Ĩĩ. Ta rĩu gwakwa ndia kũrĩ njigaga harĩa mbere, nĩ ũrĩũka wone njicigagĩra harĩa mbere, na ndĩronire nĩ ngũcenjia kaũndũ kau tondũ ngoro nyingĩ nĩ cithiaga ikainama, tondũ no ũngĩ ndarĩte kĩndũ, ũngĩ ndarĩ na nyũmba nĩ hinge, acoke one warĩrwo ngiri harĩa, ngiri ciarwo harĩa, tondũ andũ makĩrathimĩtwo tofauti. Nĩ kũgĩa na itu iritũ mũno, itu iritũ mũno, na nĩkĩo wagĩrĩire ndera Ngai andeithie rĩu ngacihitha cigekĩrwo handũ gakabu. Andũ matikamenya kĩrĩa wahotherwo. Tondũ mamenya kĩrĩa wahũthĩrwo mona mona ũndũ ũyũ rĩu he kanyamũ gakoragwo ũguo kena kanua haha. Ĩĩ. Cikagio hau mangĩrora rĩu ũrĩa kahũitĩrĩra. Wambagia gwĩka mathabu hau. Ĩĩ. Ndingĩinũka gũkũ atanengerete mũtu. Aca. Rĩu maraga raini hau akĩũria atĩ wakwa wĩ mwega, ĩ mwathani agocwo, ĩ kĩgima hana atĩ na nĩwe ataimĩte, ti atĩ rĩngĩ marageithania. Arageithia ũcio ũngĩ. Marakĩmenya ũrĩgerera hau kamũrango gacĩra kau. Ĩĩ, we arũgamĩte hau ageithagia. Mararia no ritho rĩhe pastor. Ĩĩ, arakĩrora no ũrenda gũkuonia mararia nao. Rĩu tondũ ndĩkĩmonaga akĩrũgama hau akoiga, "Ui, nĩngwenda gũka ndagĩka ĩmwe, ndũkambe gũthiĩ." Ũkamũra ndĩ na ihenya, ndĩ mũcemanio ndĩrenda gũthiĩ, rĩu ahunjia nĩ mamenyaga. Ndĩna mũcemanio ngwendaga gwĩka atĩa? Ũkwendaga gũthiĩ. Ngwendaga, "Ah, please, please, kai ndakwĩnyihĩria ndagĩka ĩmwe tu." Ĩ, ndagĩka oro ĩmwe tu. Ndagĩka ĩmwe tu. Rĩu wakĩona atĩrĩ, tondũ kĩrĩa gĩgũtũma ona ũrũgame, ndũrarũgama tondũ ũyũ nĩ aranĩrĩra. Andũ othe nĩ maraigua. Nĩ maraigua arakũhe ndagĩka ĩyo. Ũgakĩrigwo mũtungati ũyũ katakĩrĩ na tha. Nĩ amũhe ndagĩka ĩmwe amũthikĩrĩrie, na nĩ maracũthĩrĩria. Na rĩngĩ nĩ atumia atano ũguo. Akĩona kĩndũ ĩmwe ndagĩka ĩmwe. Ũyũ akwĩra, kai, gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa gwakwa. Gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa ona ndũtirĩ kĩndũ hwaĩ. Gũtirĩ na ndikĩrĩ ona ũkona nginya no ngũinaga kanitha-inĩ. Ndirĩ kĩndũ gĩa kũthiĩ kũrĩa ndĩrarigwo gwĩka atĩa, ciana ci hau na kana gaka nako nĩ karonga. Ndeithia ũrĩa ũkũndeithia mũndũ wa Ngai. No hĩndĩ ĩyo nĩ mũhothi ondire. Akĩongire. Arĩ ondire. Rĩu kamũra atĩrĩrĩ, nĩ ngũkwarĩria. Ui, kai tiga gũthiĩ, tiga kai, ĩka kaũndũ, ĩka kaũndũ. Rĩu niĩ ndĩrakũria njiciga haha, nĩngorwo ndĩna ti nyingĩ mũno, no ndũkĩaga ngiri ta igĩrĩ ũka ithatũ ũgakorwo cigĩta wamũhe. Rĩu wamũhe rĩ, nake wĩ mũtĩ ti ũyũ wike makorwo me hau, ũngĩ nake akora rũgama na kai ndaike. Excuse. Wanyita rĩu rĩ, no nginya no nginya ũmanengere, no nginya ũkũmanengera wende kana ndwende. Wanengera ũyũ nake ũrĩa ũngĩ nĩ Na ona. nĩ ngũkwĩra gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga hunjia mature tũmĩrango twa na thutha. Maturaga atĩ nĩ gũthi atĩ nĩ anointing, aca, nĩ kweherera. Nĩkĩ? Nĩ Nĩ kweherera ngũri. Kweherera ngũri. Ona mũcirika gwĩ kũnyita ũguo na ndũngĩkiuma hau. Ndũngĩmũre, nĩ manyitaga mũndũ. Si nĩ kĩndũ nĩ experience. Rĩu nĩkĩo ũkora mũnje ena kamũra, ena he gacĩra kana thutha harĩa ngari yake ũkagera na kũrĩa na kagĩti kana hau, ti kĩndũ kĩngĩ. Kondo na mea pembe na ndunga wewe. Na rĩu angĩ rĩ, nĩ ũndũ wa level ĩrĩa arĩ, ndenda kũgio. Ndenda kũgio. Nĩ agĩthondekete department cia Cia maũndũ ta cia mau. Maũndũ ta macio. Although nakuo rĩngĩ andũ arĩa magĩcaga gwĩtwa department rĩ, nĩ magaga rĩngĩ magakora matiraingĩra na mũndũ ũrĩkũ ũyũ, tondũ rĩngĩ angĩ mena bunjo, nĩ marehire bunjo rĩu. Na rĩngĩ mũndũ aikarĩte ena bunjo biũ biũ. Hena bunjo rĩu, akamenya ngũthiĩ tiwe ũkũnengera we ũigĩtwo we, ngũthiĩ he source. Rĩu akahĩtana na nĩ mahĩtagwo mũno, koraga ona rĩngĩ ona kũrĩa mena mĩrango ĩrĩ ena, ndũkũmenya mũrango ũrĩa kumĩra, ona ũka ndũrĩmenya we ũrĩa ũrĩmũkora harĩa kĩgongona-inĩ. Nĩ ũratũma andũ rĩngĩ maũta macio. Ĩĩ. Nĩ wathiĩ handũ igongona-inĩ ũkaruta bamĩrĩ ĩyo ĩgagũkĩgĩrĩra mbeca? Kũngĩgĩra atĩa? Ĩĩ, ta rĩu to ũthiĩ handũ ta mathiko makwĩre hihi mũtungati ndũgakue mbeca ici, ũgakora nĩ ciĩkĩrwo Ona mũbango. ti tĩna rĩmwe, ti rita rĩmwe na kana ti merĩ, ona ti matatũ, ti rita rĩmwe kana maita. Kuna mari tulienda ndũndũri gwa kĩongo na andũ acio twagianĩte nao mũno. Rĩu me I don't charge, ndirĩhagia kĩheo gĩakwa kĩrĩa Ngai ahete. People know akorwo nĩ ndĩhagia nĩ mangĩa na kwĩra ndũkarehe Prophet Peter ti mwega. Rĩu andũ aya ngĩmoria atĩrĩrĩ, nĩ igongona rĩa kĩmũrenda? Ĩĩ, he mũndũ wamerĩte kwĩna mathĩna me kũu kũu kwao, makĩrwo mũndũ ndungata ya Ngai mwega mũno mũno mũno, ĩkorwo njega na nĩ ĩkũmũtĩra igongo Kĩgongona. Rĩu ngĩmũngĩrigwo atĩrĩ, andũ aya rĩ, korwo nĩ kwa mũganga mathiĩ rĩ, githĩ mangĩaruta? Ngĩmera mwĩbangĩte atĩa? Agĩnjĩra, twĩna ũhũthũ wa mbeca, ti kwega ĩ, no nĩ tũgakĩendia kabũri ke haha ka tũkũnengere ge kagima. Ngiuga atĩrĩrĩ, o mbũri ngũiga kũ taũni nĩ bita? Mwanengera ngoima rĩ, mbũri ngũmĩiga kũ? Mera we menya ũrĩa mũgeka, no mũtiga ndigayũke ningĩ, tondũ no ndĩ na ngari nĩ ĩrabatara maguta, nĩ ĩreka kĩ ona rĩ itarakĩrĩia rĩ, roho ndananjĩkĩra ngari maguta, aca. Ndũndũri ka. Na nĩ ma ndaingĩra gate nĩyo ĩkwĩraga mũciĩ ũcio kana nĩ ũrĩa kũhana. Gate ndakorire nĩ mĩhĩrĩgo ĩrĩ. Nĩũĩ mĩhĩrĩgo? Mĩhĩrĩgo ĩrĩa mĩtĩ ĩrĩa ya Mĩtĩ ĩrĩa ĩgucagio Ĩgucagio ũguo, ĩhana tarĩ njoko. Ĩĩ. Na mũciĩ wĩ haraihu kuma haha ũrathiĩ almost half a kilometer Ĩĩ. harĩa mũciĩ ũrĩ. Eh. Hĩ ngĩkora rĩu kũu no ndogo kwĩna ndogo na kĩrĩa kĩrĩ ndungata nĩ yoka ndakĩrĩ na ngĩhaci haha. Hĩ ngĩingĩra ndaingĩra ngĩrwo nĩ ũnyuaga cai. Hĩ mbona rũgendo ngĩmera rĩu ndingĩrigwo pa kũnyua cai twambĩte gwĩka atĩa Kũruta igongona. ta igongona igongona nĩ marang'ung'uana kai ũma kande mũtheru maĩ kai ũgwĩka ma ndikande kũhota kũnyua cai ũyũ tũrugĩte ndikande kũnyua. Rĩu ngĩkĩona rĩu andũ nĩ magire nginya na stress nĩwona. Haya rĩu rĩ ngĩmera reke reke twambe tũingĩre mahoya ngĩkĩra nguo cia nguo cia ruo cia magongona. Ngĩkĩmahoera ndamahoeire matũmĩirwo thuya. Thuya. Rĩu kũ nginya thuya rĩ thaa icio twĩ hau citambĩte gũkũ. Nginya we nĩ igũtambĩte? Ĩ cihana itirandeo nĩ itakĩrĩ waku kwao igũkĩnyarira nĩkĩ na ndikĩrĩ na kĩgongona no nĩ irandamba. Rĩu ngĩmera hĩ nyamũ ici na nĩ nyingĩ ihana gĩtheri. Rĩu rĩ ngĩmera gũkũ nĩtũkũhoya hoe tuite cumbĩ kũndũ gũkũ na tuite anointing oil tucoke tũkanie roho ũrĩkũ because this is, this is more of spiritual wanyita. Rĩu ngĩkĩmeta me hau twana twara raini twana mũgwanja nĩ matungatĩte nĩ gakanitha keho we. No gũti mũndũ wĩna kĩratũ. Ĩĩ. Kai mena mathĩna karanja ona gĩtĩ rĩ harĩa ndathiĩ gũikarĩra ũguo rĩ ndika ndaikarire gĩto. Eh. Gĩto. Ĩrĩa anga nĩ ta ndoo we. Ũraiguire ai kĩu gĩtĩ Ĩĩ. kĩna irima. Ĩĩ. Ĩngĩ mũndũ ũcio rĩu ona nĩ ndamaka akĩnjĩra atĩrĩ ũyũ wĩiganĩre ũrĩa kũhana ĩ ti kwega. Rĩu rĩ niĩ ndikĩrĩ thĩna tondũ no nginya ũkĩandia agathiĩ Roma ikare ta Roma. Ĩĩ. So I prayed for them ngĩmahoera na ngĩmeka deliverance. Rĩu rĩ gwakinya hakũruta hakũruta rĩu envelope ya tondũ nĩ ndagĩrĩ ngari nĩ ĩrakĩbatara maguta. Makĩrwo ithaa ithaa ndaiguire tu ithaa mboina rehe mbaca agĩthiĩ tonya na hau akĩmĩruta ũguo arakĩruta ũguo no ndaranengera ĩrĩ o moko. Ndĩraigua hinya aigua ũrĩa ena hinya kũmĩrekereria. Rĩu ĩ araria akĩnjorotaga nayo. Akanjĩra hi ya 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 ya. Ndoyo kũrĩ ĩno. Mahoya macio rĩ aiaiya. Tondũ irabata ici rĩ itirĩ ndũĩ rĩu nĩ ũhoire nĩ ciagwagwa no itithirĩte itirathira o hĩndĩ rĩu ngona nĩ ararora iroboto akandora. Mahoya maya nĩ mathiĩ kweri mũndũ ũyũ wa Ngai mũthũngũ nĩ araigua nĩ araiguo nĩ Ngai. Karigwo karĩ mũthũngũ ũhana atĩa? Mũthũngũ ũtaranina iroboto na gĩtũri nĩ more of spiritual rĩ cikĩragire gũkĩũmbũka nĩkĩ gĩtĩ ngĩmũra iroboto ici tigamũthĩni iroboto ici cia gũthira ũguo mũreciria rĩu ngĩmera Ũgĩtuĩka mũkari. ngĩigua no nginya nduĩke aggressive nĩ mekũnjũragĩra kũu kwao nĩ maire depression Ĩĩ. bahasa ĩno ndaranda kũnengera ngĩmũra iroboto ici mũreciria igũthira ũguo mũreciria nĩ cina ihinda rĩacio tondũ ona cikũkĩrira kĩrĩ na na we nĩ igũthiĩ nĩ ciathire na itigũkĩũmbũka o hĩndĩ ĩmwe igũikara thikũ ithatũ nĩ igũthiĩ. Rĩu akanjĩra atĩ kwanja thaa ici thaa ici cia itambĩra ciana rĩ Ngai ateithie mai ithiĩ tondũ cia gũthiĩ no ngĩmake ndigũka gũtatũra ndungata cia ngĩmwĩra tiga kũgĩa na nganja ũmenye mahoya macio ndahoya ũguo nyumĩte kũu guothe ũngĩgĩa na nganja we Ngai nĩ ekũrakara mũno. Mbaca ndĩrakũne. Ndarĩ ararengera amenyitĩte ũguo mbaca. Arona mahoya ta matanaruta wĩra. Arona ta matanaruta wĩra. Rĩu ngĩmwĩra rĩu tondũ ũrĩa mwĩkĩre gacai. Njai ndambire ndatahire cai ũguo na njagi ũguo ngĩkĩrĩrwo. Ngai akĩnjĩra ndũkarege tondũ nĩ marathima mone kana ndĩ ndungata njĩhokeku. Cai rĩ, ũira ũrĩa mũtheru wa Ngai ndwĩkĩtwo cukari, wĩkĩtwo cumbĩ. Cumbĩ. Cumbĩ nĩkĩ? Ndiũĩ, anga matirĩ cukari. Ehe. Ngĩmwĩra, "Ĩ, Ehe. Cai ũyũ nĩ cumbĩ, cai ũracama cumbĩ." Akĩnjĩra nĩguo tũnyuaga. Ĩĩ. Ĩĩ, ũguo nĩguo tũnyuaga tondũ Eh. tũkiuma na cukari rĩ. Eh. Nĩguo tũnyua. Tũnyuaga. Kĩmaka. Nĩ cai wĩna cumbĩ. Ĩĩ. Ngĩona ũyũ mena kĩgongona kĩritũ mũno. Ehe. Rĩu mũthuri ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ngĩona ngũnyua cai ũyũ no ndaigua nĩ ũrandehera thĩna no ngũnyua ũũ tondũ ũũ noguo manyuaga rĩ na Na matithũkagĩrwo rĩ. Ĩĩ, niĩ ngĩkĩnyua ũguo no ndaiguire ai hena gathĩna. Rĩu akĩnjĩra atĩrĩ mũthuri ũcio nĩ rĩu mbaca ndayanengete maka ĩrĩ o guoko akĩnjĩra tũthiĩ ngumagarie, tũthiĩ ngumagarie ndige nĩ weka atĩa nĩ mwakiuma ngĩti-inĩ. Rĩu ngĩmwĩra atĩ mbaca ndũkĩrehe rĩu nĩgetha ĩgĩikio haha mondo tondũ indo cia Nĩgũpaki ndĩragĩpaki. Nĩgũ makanjũ macikagio hamwe nĩgetha ona ĩkĩhoerwo. Ĩĩ. Anjĩra ĩhĩ nĩngũkumagaria, nĩngũkumagaria. Ũyũ my son akĩnginya akĩnjĩra haha hatirĩ ndũkũneo kĩndũ haha. Ũguo agũkũnera haha ũmenye mũthuri ndegũkũnengera. Ndamũrora ũguo maitho make ũrĩa ndamũrora ũyũ ti mũnoku mũthuri. Nĩ arĩa bangi na andũ. Rĩu ngĩenda kuga damu ya Yesu, thakame ya Jesu ndetie mũraika ũrĩa Mikaeli na Jibiraeli mũngitĩre, ndarega mbara, ndarega gwĩkwo gĩconoko mwathani ndũgetĩkĩre. Nĩguo ũrahoya hĩndĩ ĩyo? Ĩĩ na ngoro. Njuĩrĩ ya mũndũ ũcio ĩthogotanĩte ĩ, ĩthogotanĩte ma. Na ndamũrora mĩkiha ũrĩa yumĩrĩte gũkũ, mĩkiha yumĩrĩte gũkũ ngĩona ũyũ ndingĩrethera nĩ ekũhũra. Agĩkĩnyumagaria. Rĩu maũndũ marĩa arĩ ndĩraigua kĩndũ. Gũtirĩ ũndũ ũracika. Gũtirĩ kĩndũ ndĩraigua. Anjĩra na rĩu we umĩte kũ kwanyu nĩ kũ ndĩnyaurwo mwena ũrĩkũ tondũ nĩ tũrĩ andũ maikaraga uga atĩ tũkinya mũranjũria ũranjaura erekera mbahaca thiĩ. Tũgĩkinya harĩa mĩhĩrĩgo-inĩ ĩngĩ rĩu nĩ kuma nĩgetha rĩu ngĩoe ngari tondũ gacĩra kao nĩ kanini. Akĩnjĩra mbaca ĩno ndaigua ndigakũnengere. Ngĩmũria nĩkĩ? Hoete na inyuĩ mũranjĩrire twarĩtie. Ngari ngũcoka ndĩmĩkĩre maguta nakĩ? Akĩnjĩra ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndũkane tũranjoka njokeria ndũkane tũrangandanganda. Ndungata. Ndakwĩra amĩcokirie. Ndakwĩra ngĩhingũria ritho. Ũkorwo ngĩkĩmwĩra ũĩ ndũngĩagĩte ona maguta marĩa ndikĩrĩ namo nĩ wĩra ũcio ndaruta. Kĩnjĩra mũtũrĩte inyuĩ mũrĩ andũ oru mũno kwanza ahunjia mũrĩ ngui cia andũ. Ũgĩrĩte mbeca kũruta ũtarĩ hakiri ũguo nĩ kũragĩra mbeca. Akorwo haha gũtũ-inĩ rĩ, ena kamũthogoto ngĩmenya ũyũ nĩ bangi tondũ ndanakĩmĩnyua nĩ njũĩ ĩyo nĩ bangi. Akĩhĩtũka mũthuri ũngĩ anga no mũratawe. Akĩmwĩra warũĩ toka ũthikĩrĩrie story cia haha. Warũĩ nĩetwo. Akiuga kũrathiĩ atĩa? Ngĩmenya aya nĩ marenda gũtũhũra. Niĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, niĩ ndagũtigĩra Ngai. Ndagũtigĩra Ngai tondũ rĩrĩ, ndaruta wĩra ũrĩa Ngai arandũmĩte. Akĩnjĩra Ngai ũrĩkũ? Thiĩ! Kwenda! Bunda, thiĩ! Ndigĩra Ngai. Tageria kũgweta ũhoro wa Ngai hau. Niĩ kwanza ndĩ mũnjama. Ndĩ mũnjama na ndiendaga wana. Nĩngũgwakũra. Ngai wa Isiraeli. Ũkĩra mũhunjia akũrwo. Mwathani ndũnanjĩra ũrĩa ngũkora gũkũ mbere. Ũnjakũre. Ndatwarire ndarumirie ngari ihenya mũno. Na tondũ yathiaga na ũguo ndamĩigĩte mwena ũyũ ndamĩgarũrire ihenya mũno. Ĩnjĩka ũũ. Rĩu kariĩ nĩkĩo ndikwĩra ndithiaga mĩciĩ kwenda ĩ. No njĩrirwo nĩ Ngai ndingĩthiĩ. Aca nĩ ũguo nĩ ũkũgera maũndũ maritũ mũno. Okorwo ndũrĩ mwĩteri. Nĩwona rĩu andũ acio okorwo wairumi nĩ ũkũkacia andũ ta acio na mena mathĩna. So just opt rĩngĩ ũkire ũhorere ũgatiga maũndũ macio maingĩ nĩgetha Ngai agatuĩka wa kuoneka. Agatuĩka wa kuonekana. Agatuĩka wa kuonekana. Otherwise okorwo mwĩto waku nĩ wa mbeca you will suffer a lot. Tondũ kũrĩ andũ makoragwo meciria mao maigĩte mbeca maigĩte mbeca-inĩ. Rĩu rĩ ndirakiuga nĩ ũru gũikara ũguo no nĩ wega mũndũ amenyere Amenyerere. Amenyerere. Ndũgakorwo atĩ ũtongoretio nĩ mbeca karanja. Tondũ kũu ndacokire kũrĩa mũtumia ũngĩ ngĩmwĩra he handũ tũkwamire tũgũthiĩ tũtungata twaborwo Twaga kũneo kĩrĩa tũgũkĩneagwo kĩndũmĩre mbeca cia maguta. That's how it went. Yes. Rĩmwe nĩ kũnyitanaga. Nĩ kũnyitanaga. Ona no mũthiĩ kũndũ ta rĩu door to door evangelism, nĩ ũhoro wa door to door Ĩ, nĩ evangelism. mũrĩ kũndũ mũkaingatwo. Twaumĩte haha tũgathiĩ Mombasa kwĩ mũtungatĩri etagwo Apostle Gathu. Agĩtwĩra gĩthomo kĩarĩ gĩa thikũ 3. Agĩtwĩra nĩ tũkũingĩra door to door na twarĩ yarĩ mweri wa Ramadhani, June. Door to door evangelism. Rĩu nona mũkĩingĩra mĩciĩ kwa andũ na mwĩna twĩna tũ booklet mathiĩ mũkĩmaheaga mũkĩmetagĩra gĩthomo. Ndarĩ o mũndũ mũnini, ndarĩ o young in ministry. Rĩu tũkĩingĩra ũguo rĩ, challenge nĩ nyingĩ mũno, ũgagĩkora nĩ mũrakĩrwo atĩ rĩu tondũ nilikuwa nimechapa si saa hizi ndio kuhana thaa ici. Rĩu rĩ, tũgĩthiĩ kwa mũtumia ũmwe tũkĩringaringa nginya twĩrwo ũcio atwĩte mũingĩre mĩciĩ yothe kũu. Mũthiĩ mũkĩhoyaga mĩciĩ-inĩ. Yes. Tũgĩkĩingĩra mũciĩ warĩ na waya nakĩ nakĩ. Ringaringa. Gũgĩkĩa mũtumia warĩ Mũithĩramu. Mwataka aje niwasaidie vipi jamani? Ena ndera. Twahubiri habari za Yesu, Yesu mzuri, Yesu mzuri. Yesu na nyinyi mwaka wachafu jamani. Mwaka matambara, huyu Yesu kwani hakuna kitu awapatia. Jesu nake nake Jesu anga nĩ mũcara nĩ acerithĩirie ũrĩa nguo ihana nake na ũrĩa twĩna matoro. Huyo Yesu, kama Yesu ni huyu wenyu huyu, simtaki. Huyu Yesu anaonekana amechelewa kuwafanyia mambo. Wanaonekana wachafu, mwaniambia kuhusu Yesu. Siwezi wafuata. Na mwende. Sitaki hizo sarakasi za kwenu. Nĩ twacoka na tondũ na gakundi mũndũ agagĩrwo gakundi ka andũ atatũ kana ana. Ũndũ ũcio nĩ wangũthire mũno kiugo ma Jesu ndũgĩtũrore ma. Kwanja wewe wakaa mzungu, wewe unakaa hohehahe wewe. Hata si mzungu, mwaka sura mbovu. Mwaka sura mbaya mbaya hizi za Yesu. Huyu Yesu yanyu huyu hapa. Enda na Yesu wako. Ngiuga Ngai. Kuma hau ndangĩrakara. Kaigua ndikũhunjia rĩngĩ. Ngiuga ndiĩ ndikũcoka gwĩkĩra makuo moru, ndĩkĩraga wega mwathani. Ũndathime. Angĩkorwo ndĩ coro ngahuha andũ makaigua rĩ, ũndore. Na nĩ andorire, ndigua Ngai ndandorete. No rĩu injiri ya kũhunjia wana ũguo nĩ ũkũrehe thĩna. Tondũ andũ Koguo nĩ challenges ciku cia gũthiĩ gũtũngana. Yes. Ministry ĩna mathĩna maingĩ na nĩ kũrĩ na mathĩna maingĩ, na nĩkĩo ũkoraga andũ nĩ mareka sarakasi, nĩ marendia maguta, nĩ marendia karenda, nĩ marendia kĩ, nĩgetha tondũ ndarenda gweterera process, arenda oke nĩ ũmũthĩ atuĩke millionaire, atuĩke kĩ, atwarithie ngari nene. Wa gwetera process no ũgĩkire ciama icio na maũndũ, na ndaugire niĩ ndirĩ na signs na wonders. We ndũragucia moko makaraiha. Niĩ guoko ndirĩ na, ndirĩ, I, I'm not like, ndirĩ ngĩhota. No nyende no ndingĩhota. So the best thing is wait on the process. Etera ihinda rĩa Ngai. Na ihinda rĩa Ngai rĩakinya rĩ, nĩ ũkegwatĩra kĩrĩa Ngai arenda wĩgwatĩre. Tondũ thutha, maciaro marĩa maciaragwo nĩ ũndũ wa mũndũ gweterera rĩ, nĩ makinyanagĩra. Weterera weterera Ngai. Nĩ ũndũ wa rumo nĩ mũcirika. Tondũ atirĩ ĩmwe kana merĩ. Ĩni angĩ ũrĩa ũramũhoyagĩra rĩ, kũngĩaga kũhinga nĩ moka, nĩ marumaga mũndũ. No akũrume ũkĩiguaga, kana akwandĩkĩre message. Agũ text. Nĩ agũgũ text. Akorwo ona ndũrĩ maguta, gũtirĩ maguta ũkoragwo namo we. We nĩ fake, mũkebe ũtarĩ kĩndũ we. Tiga gũcoka kũhunjĩria ũkendie mboga kana ũkendie karati, kana ũkendie macaketi. Hĩndĩ ĩyo nĩ mahoya make waraire gũcoka i. Nĩ prophecy ũramũhete accurate ĩraga gũkinyanĩra ũrĩa ũramwĩrĩte, maũndũ marĩa ũramwĩrĩte, ũrĩa ũramwĩrĩte. By Wednesday at 3, if I be a true prophet of God. Na no andũ ndũre no ũria mwathani. Ũkĩana prophecy. Rĩu agakwandĩkĩra message. Ndũine ma acirika rĩ, they record a lot. Ona rĩngĩ wĩ mũhunjia rĩ, nĩ waragia ciugo ngiri ta ithano. No ndũnamenya maũndũ marĩa mothe weka atĩa? Wauga. Ma prophecy macio ũraheana. Ndũnamenya nĩ waheana nginya accusation icio ũraheana atĩ Wednesday thaa inya, thaa kenda. Rĩu nĩ mandĩkana, nĩ marĩ tũnũti. Ona nĩ ekwandĩka thimũ-inĩ andĩke ũguo. Prophecy erwo nĩ thaa kenda. Na tondũ Ngai ũcio nĩ Ngai waragia na akaiga na ndarĩ maheni. Ona no ũkũririkana akwĩra, man of God, hi. Wanjĩrĩte thaa kenda, rĩu ũrorete thaa ikũmi na ĩmwe. Ũkũririkana, ndĩ handũ nĩ ngũkwarĩria wĩtĩkĩre nĩ ngũkwarĩria ndaima mũcemanio. Ndoima harĩa ndĩ tondũ ndĩ handũ hanyitanĩte mũno, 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 nĩ ngũkũhũrĩra. Na rĩngĩ nĩ ũgũthoma message ũthome. Ũkamĩignore, ũkahũra. Akahũra. Gakũra, oi, ĩrorete ikũmi na ĩmwe, na wanjĩte thaa kenda. Ũkamũria kĩ? Nĩ ndwanjĩte mũthuri wakwa nĩ ekũndũmĩra ngiri twendi. We ndĩ handũ nĩ ningũkwarĩria ndauma handũ nĩ tondũ ndĩ mũcemanio na ndirikĩrĩtio kwaria. Rĩu rĩ nona ndũkaheane prophecy icio ũtambĩte kũria. Ndĩmegũkũruma rĩu gũcoka kwandĩkĩre message. Rĩu wamwĩra nĩ wamwĩra nĩ ũkũmwarĩria rĩ. Kũra stupid. Wahenagia nĩkĩ? Okorwo ndũrĩ mwĩte ndũtige kũratha. Ũraratha kĩ? Ndũthikĩrĩrie kana roho wĩho. Na nĩkĩo hingo ya Daudi, Daudi rĩ alikuwa na anapigiwa kinanda roho acuke arie. Tondũ roho aria ndangĩhenania. No ndũgeke entertainment. Nikio kiratuma ahunjia aingĩ ma fail tondũ arenda ku entertain. Rĩu gĩkĩ kizazi gĩkũ iko in the book of Revelation. Gwoka kĩu andũ andũ marenda kũrathĩrwo maũndũ marĩa mendete. Kwanza kanitha ũgĩkũrĩra andũ hii utabarikiwa utaolewa na mzungu utaenda America utaenda Germany kanitha gwe gũtonya no na ndũramakania mehia mekĩenda gwĩka na gathurarĩ menda gũka na ka miniskirt enda gwĩka atĩa enda gwĩka mũkato ũthiĩte nginya Elbaina. Rĩu kanitha ũcio nĩ ũkorwo andũ maũndũ macio entertainment icio teach them the word of God tondũ some of these prophecies icio cia kuogo tondũ you know kora most ta ahunjia aingĩ a Kenya makobagia a Nigeria na andũ arĩa rĩngĩ system yao ya mahoya rĩ mathiaga mathiaga 24/7 rĩngĩ ararara mahoya rĩu niĩ nĩ kũrara ngĩhoya atĩ atĩ ndarĩ ihoya ta rĩu ndaumire TV nĩ atĩ ndarĩ mahoya ndokere mahoya kaitha gũkĩgũrũka na nĩgũgĩte raini ĩni ũguo ũndũ na gĩthimo kĩa gũkũherithwo kĩũndũ na ihinda rĩa there is time for Kana ũthiĩ kũhe mũndũ prophecy akwĩre ti niĩ ti niĩ. Ndũĩ no ndũĩ twanakorwo kuo. Yes, prophecy ndĩtwĩmbagia atĩ twĩ mĩakio wambagia kaũndũ kanini onawe wĩna kanganja ũkerwo ĩra ũyũ ena thĩna wa nda ũkamwĩra rũgama mwarĩ amen haleluya nderwo nderwo nĩ ũrarĩo nĩ nda ũrĩa ũkorwo na maitho nĩ ũkũmenya atĩ tiwe akwĩra nda yakwa niĩ ndina thĩna wa nda ũkamwĩra ndeo nĩ tũhoe tũkũhoya tũkũhoya nĩ gũkũka wega rĩu rawe arĩa gũkwĩra we ũguo nĩguo ũkwĩnina tiga kũheana prophecy okorwo if you're not a prophet tiga kwa tiga kũingĩra thĩinĩ wa office nĩ ũgũconoka tondũ ũkwĩra mũndũ ĩ waingĩra wanyita microphone rĩ ũguo rĩ angĩkorwo nĩ Ngai ũndũ ũrĩa ũkũheana no nginya ũhinge nĩ wanyita na mũnabii ndamenyagwo nĩ kuga ribakantarabazika aca nĩ ciugo iria aria ciahinga nĩ ũkũmenya mũndũ ũyũ nĩ mũnabii wa Nga Wa Ngai. That's how it is. No ũrakora andũ aingĩ nĩ maingĩte thĩinĩ wa prophetic ena kũratha kana ũkamũria who is Onesimus kwao na gũtirĩ mũndũ ũcio na gũtirĩ kwaigua na mũndũ ta ũcio rĩu nĩ ekũmenya you are a liar. Nĩ ekũmenya nĩ ũramũhenia. Kĩmaramari ona angĩ nĩ metĩkagĩra tondũ arenda gũgũconorithia mĩ nĩ kwĩna acirika aingĩ rĩu nĩ egũkwĩra ĩ agetĩkia no nĩ ekũmenya wewe wa maeni na ndagacoka kanitha waku rĩngĩ Nĩ akũmenya. akĩmenya you are a liar. Ĩni ta kũndũ ndathiĩte ngĩrĩkia Haya ũkĩrĩkia he. Ngĩkwĩra ngĩthiĩ o haha Gĩthũrai athiĩ rĩ ndatwarĩtwo no mũrata wakwa niĩ ndakwĩrire niĩ ndambirie gwetha Ngai tene. Hĩ, mũtumia ũcio rĩ ena gĩtambaya na ndikĩhũra gĩtambaya ndiakorwo nĩ kanitha wakwa no itambaya gwakwa nĩ kwa gĩtambaya no nĩ gĩkĩna rĩtwa rĩa kanitha. Ndaingĩra marabĩrĩrĩka magabĩrĩrĩka magabĩrĩrĩka ngĩgĩrwo harĩa ndarĩ ndarĩ na gĩcaketi ũguo rĩmwe nyendaga gũikara itaitahana pastor ngaikara ũguo nĩgetha ahote kũmenya maandĩko marĩa mũtigaikare ta Afarisayo na Asadukayo maikĩra kora macoka maikara mĩkĩra ya bara kila mtu anakujua ũngĩenda gũthoma maũndũ no nginya DCI rĩ ndokaga atĩ na kĩraũni ũkokaga na ũguo hana na nĩ egũthoma maũndũ maingĩ gĩikara na gĩcaketi ũguo kĩrĩa gĩtagwo max gĩkinyaga kĩraihu ũguo hana mũitũ roho wakwa ndũkĩrĩ mũnene anabii magĩũka atumia rrrr, ca ngĩamba ngĩnyitũra mũkonyo ngĩmenya na mũnabii oroko ĩ mũnabii nĩwangunya nda na rwara cindwe menyerera gũkunya ndungata ya Ngai tiga ndwara harĩa ũtekũngunya akĩnyitirwo akanyita rũa rwa anguci rĩu na niĩ ngĩmenya we na niĩ ngĩmũkunya kĩara kĩu arangunya nakĩo ndwara harĩa na thayũ roho akiuga atĩrĩrĩ we warĩ Amerika ũgĩcoka tondũ waingĩranire no waingĩranire na ũhoro wa kũnyua njohi ngĩra mũnabii ũcio nĩ mũtumia ena gĩtambaya gĩtune Ngai andeithie nĩguo ndamwĩrire na we kwanja wĩ mũtwe mũmũ mũno we wĩ mũtwe mũmũ mũno Ngai no akũrathime mũno no mũtĩ rĩu ndũranjĩta anjĩra ta mũtwe mũmũ na no ũtungatĩre Ngai no Mũtwe ũcio ndũngĩreka ũtungate njĩra ciaku na ũmaraya na waganu ũrarĩ naguo we Rĩu ningĩ nĩ watengũrwo Ui, na hĩndĩ ĩyo ma ndakoretwo ndauma fasting ya ngathi kwa Ngai nya. Ndenda ũrĩa ũkoragwo you are desperate for God, ũrenda kũmenya ũrĩa the will of God, ũrĩa Ngai arenda. Akĩnjĩra rĩu ũgwĩka ũguo ĩ, tondũ ndĩrona woeirwo rũhiũ nĩ Mikaeli na Ngai arega nĩ egũgũtũgũta thikũ ithatũ itarĩ thiru ĩ. Wĩkĩre mũhuko waku ta ciringi 3,000. Ngwehererie ũru wĩ haha mbere. Ona mbeca nĩ ndĩ. Mbeca icio aretia 3,000 nĩ ndĩ niĩ. Ngĩmenya no gũgũconorithia. Ngĩmwĩra ũguo niĩ ndirĩ ndathiĩ Amerika tondũ arorire ngothi yakwa wona hana andũ a Amerika. Ora wĩ mwerũ. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ ndathiĩ Amerika. Noguo ũrauga maũndũ macio mothe woiga niĩ ndĩ mũhunjia. Akĩnjĩra nĩ ndirarega ũkĩrĩ mũhunjia no nĩ mũhunjia ũtarĩ mũrũgamu. Na nderwo ngĩhingũria ritho ngĩhingũria ritho ũguo ngĩhingũria ritho ũkorwo ũthiĩte biũ ũkĩte gũthiĩ maraini cia Ngai. Kwenda shindwe ruswe ruswe ruswe. Ũkĩingatwo kanitha. Ngĩmenya we mũnabii we ndũrĩ wa Ngai. Tondũ akorwo ho arakwĩra ndĩ mũitũ na ndĩ mũmaraya. Ndanakuonia ona tũguta ona gakuo ta gakombe ũguo gaciko karĩa kanini ka ndawa. Shindwe. Andũ memenyerere. Ndũmenye kwĩhoera, menya kwĩhoera, menya gwĩthomera kiugo kĩa Ngai, tondũ onakorwo nĩ prophecy, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrathagĩra mũndũ. He maandĩko ũngĩthoma one nĩ maguna ngoro yaku na nĩ mateithia muoyo waku na ngoro yaku. That's enough prophecy. Ũkĩra ngũrie Mwangi nũ Karanja nũ? Kwanyu nĩ kũrĩ mũndũ ũgũrũkaga? Mũndũ oigaga ona neighbor. Ona neighbor. Neighbor. Ĩĩ nĩ neighbor. Kana gũkerwo kwanyu gũtirĩ rũgiri. Those are fake prophecies. Andũ nĩ mamenye gwĩthomera kiugo kĩa Ngai na mahote kwĩhoera. Wathoma kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũkũ guide. Nĩ kabirũ. Nĩ gĩgũkũiga raini-inĩ. Handũ ũkaheo matũhũ magũthũkie rĩ. Yes. Ministry nĩ mũrĩ okuo wega. Tũrĩ okuo wega. Ihe. Rĩkĩrĩria ũgĩtwĩre Mungu ndangĩmuona kũ. Mũndũ angĩenda kũnyona njĩtagwo Prophet Peter K. Wathiĩ Facebook ũkora rĩtwa rĩakwa nĩ Prophet Peter K. Wathiĩ YouTube ndĩtaga Prophet Peter K. Thiĩ follow na subscribe na TikTok ndĩtaga Prophet Peter K. Na nĩ ndĩ na kanitha wĩtaga Christ Impact. I'm the founder, I'm the main bishop. Gũtirĩ bishop ũngĩ igũrũ rĩakwa, nĩ ndambĩrĩirie gathima kau. Ndĩna makanitha almost 9. Na nĩ ngenaga Ngai tondũ wa kũndua mũnabii. Na ti anabii a mathara. Mũnabii wĩna raini cia Ngai. Woka nĩ ũrenda kũmatha ũhoro rĩ, tiga haha tũthekaga nawe rĩ. Kuja pale rĩu nitakupea maneno. Twĩna kanitha harĩa Ruiru, ũgĩthiĩ prisons, ũcukagĩra stage ĩretwo Magical mbere ya ũkinyĩte Shell, ũingĩrĩra gabarabara kau. Kanitha ũcio ũgũkora mabati ma mburu mũnene. Nĩkuo ndungataga mũthenya wa Jumaine kuma thaa 3 nginya thaa 9. Woka nĩ gũtungatwo, case ya deliverance, case ya prophecy, any case, na ndirĩhagio na ndururu. Kĩrĩa ũgeka nĩ ũgakua mũhothi, ndũkanoke nyũmba ya Ngai moko matheri, tondũ ndirĩaga kanitha-inĩ, ndĩaga indo iria mwandehera. Mũthenya wa Jumatano ndungataga kũrĩa gwĩtagwo Lakeview Naikuru, ũkĩingĩra Game Park. Kanitha ũcio wĩ hau nĩ gwa Prophet Peter Christ Impact. Mũthenya wa Thursday ndungataga kũrĩa Sorai. Sorai nĩ harĩa demu ya Patel yatũkire, harĩa kũrĩa gwakuire andũ nĩ ũndũ wa demu kũpasuka. Ndungataga hau mũthenya wa Thursday kuma thaa 3 nginya thaa 9. Mũthenya wa Friday ndungataga wa Nyororo B, hau ngari igarũrũkagĩra, kĩgongona gĩa Christ Impact kĩ hau. Tũkoragwo na services most of the Sundays ngoragwo gũkũ Ruiru, tũkoragwo na service igĩrĩ, ya mbere yambagia thaa 3 ĩkarĩka thaa 5, ĩyo ĩngĩ ĩkambia thaa 5 ĩkarĩka thaa 9. It is based under apostolic and prophetic altar. Nĩ kĩgongona kĩna ũnabii na ũtũmwo, woka nĩ ũgatungatwo na nĩtwendete ageni. Wĩ karibu mũno na woka nĩ ũgatuĩka wa kũrathimwo. Ndĩ namba yakwa ya thimũ ũngĩenda kũnginyĩra nĩ tondũ andũ arĩa me kũraihu kana arĩa me Kenya, ũngĩenda any ũtungata wothe wa thimũ-inĩ, ũngĩenda kũhoerwo thimũ-inĩ, namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 661 745, 0723 661 745. Na ndĩreria andũ a Karanja. Na last week ndoka nĩ kũrĩ mani supportire. No nyende mani support. We wĩ hau wendete Prophet Peter K. Nĩ akũrathimaga, nĩ agunaga ngoro yaku. No nyende ũni support. Ũngũrĩre gĩtĩ kĩmwe, ũngũrĩre itĩ igĩrĩ, itĩ 10, itĩ 20, itĩ 30. Wangũrĩra Ngai nĩ egũkũrathima. Gĩtĩ kĩmwe nĩ 950. Ũguo wona watũma, I'll pray for you na nĩ ũgũtuĩka wa kũrathimwo. Handũ ha twĩke sarakasi rĩ, andũ aya nĩ arathime. Mangĩenda thima rĩ, nĩ ngũgĩka ndambura Aca, kadabra. ndũngĩka ndambura kadabra. Ngĩgucagia moko ngĩriũkagia andũ. Aca. Ĩ ũguo Ngai amarathime na amwĩke maũndũ mega. Mbere ũtũhoeire rĩ, ĩno ũndũ tondũ we wĩ mũnabii ũtũthimũrĩre ũndũ. Mwanake ũyũ atwĩraga nĩ single. Nĩguo. Kari nĩ single? Iya. Si single. Augire single kĩroho no ti ma Igũrũ rĩigana mũndũ. Ti ũmwe. Kahari kahari tondũ nĩ ngoretwo ngĩtungatwo maũndũ make. Nĩ ekwenda rĩu aigwo raini-inĩ. Acokio na mũciĩ. Nĩ ũrĩte? Ndagĩkorirwo nĩ aingĩ mũno. Kari ndingĩmwona kanitha gwakwa. Aca, no nĩ ndĩmũhoyagĩra mũno. Tondũ yuthi no nĩ megũkĩũra kũrĩ we. Na ona tuo mendaga nĩo mamũkoraga ndi kĩrĩa maheaga ngwĩciria nĩ mistari no Ngai nĩ egũkĩmũteithia. Gĩtũrathime. Ũguo kahari ngũkũhoera na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega na ũkĩgĩa na rĩrĩ mburĩki. Nĩathire mũno. Nĩ arathi mũno. Punguza. Punguza. Ngai akũrathime kahari. No ndĩramũhera mwaka wĩke ũhiki. Andaga handũ ha maũndũ macio araicukĩrwo nĩ Ngai rĩ. Rĩu angĩkorwo na mũciĩ wake nĩ ekũhora hora. But anyway, he's a good man. Na gũtikĩrĩ mũndũ ũkĩrĩa igana kwa igana. Ona ithuĩ no tha cia Ngai itũtũragia. Nĩguo. Ona ithuĩ tũrĩ ahunjia na kũhunjia ona arĩa mokaga rĩ. Ndarĩ agoka message arĩrwo, "Hey, indo icio nĩ njega." No nginya ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo self control. Ũkagĩa na limit. Yes. Tũhoere. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo nĩ ndahoya ndĩ mbere yaku na mbere ya gĩtĩ gĩaku mũthamaki ũrathime eroreria mwathani matwendete matathiũraga mĩtambo magĩtũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa ciugo iria wĩkĩte thĩinĩ witũ mũthamaki mwega ndaria favor igũrũ rĩao aya me Kenya marathime arĩa me nja ya Kenya marathime ndaria favor ya Ngai igũrũ rĩao ũyũ mũrwaru mwathani wĩtĩkĩre kũmũhonia ũyũ na mathirĩ wĩtĩkĩre kũmũrĩhĩra mathirĩ ũyũ ũkinyĩte mũico wa mũtũrĩre wambie kĩambĩrĩria kĩerũ mwathani ũyũ ũraigua ta angĩita nĩ tondũ wa depression mwathani ndamwĩtĩria thau ndahoya mũthamaki mwega tondũ wĩna pressure wĩna diabetes wĩna arthritis wĩna cancer wĩna mĩrimũ chronic mwathani wĩtĩkĩre kũmũhonia ndarathima page ĩno yaku ya Karanja ũrathime Karanja ũrathime management ũrathime Kahari ũrathime andũ othe mwathani ndahoya mũthamaki mwega andũ aya wiki ĩno makorwo nĩ wiki ya kĩrathimo ĩmagĩrĩre magĩrĩrwo nĩ mahinda tondũ ũrĩa ũnduĩte ndungata na ũkandua mũnabii ndamarathĩra mawega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Jesu na Roho kwena gũcokia ngatho. Amen. Shalom. Thank you. Bless you. Asante. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ ũrĩa wathikĩrĩria tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe na ngwĩraga ndũkanetĩkĩre kũrĩkĩria video ĩno ũtaraikĩte waraiki video ĩno nĩ mĩheaga mweke wa gũkũra na ũgathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũkinyĩra na njĩra njega. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku na tũgakena mũno nĩ tondũ ũrĩa ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩrũgama hamwe na ithuĩ. Ngai witũ akũrathime na Ngai agwĩke wega. No nĩ wega ngĩrĩkĩria nĩ ngwĩraga mĩeke ĩrĩa ĩkuo yaku ya gũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtherema. Andũ arĩa metagwo Promito kwĩna andũ mambĩrĩirie mwako na wambĩrĩria mwako mwako ũkĩrega kũrĩkĩrĩra rĩu Promito nĩ megũka makũrĩkĩrĩrie mwako ũcio. Kwĩna andũ aingĩ mũno mareciria atĩ no nginya wakĩrwo nyũmba ya mbeca nyingĩ ona wĩna ciringi mirioni ĩmwe na thĩ ya mirioni ĩmwe nĩ ũgwakĩrwo nyũmba ta ĩrĩa tũrakire ya Njũkĩ, a very simple house, kanyũmba kega, na nĩguo Promito mareka nĩgetha gũtigĩra mũndũ wothe nĩegĩra na nyũmba negĩra na nyũmba maũndũ make mothe nĩ matuĩka ma gũkorwo makinyanĩra. Wĩ hau wĩna kĩeya na no wende gwakĩrwo nĩ Promito mahũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0729 506 506 nĩgetha ũkorwo ũkĩranĩria hamwe nao. Promito makwĩraga atĩ ũrabatara gwetha 30% no magũbandi 70%. Angĩkorwo ndũrĩ na 30% ũreka atĩa? Ũrahingũra construction account gwa Promito. Wahingũra rĩ ũkambia gũ save nginya rĩrĩa ũgakinyia 30%. Wakinya 30% nao magagwĩkĩra 70% magagwakĩra magagwakĩra nĩ tondũ maũndũ mao mothe marakwĩra nĩ delivery the promise. Mahũre thimũ kũhetũkĩra 0729 506 506 nĩgetha ũkorwo ũkĩanĩria hamwe nao nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ makinyanĩra. Promito nĩ gũgwakĩra magwakagĩra. No nĩ tũrĩ kambuni ĩtagwo Terrain Africa arĩa makwendagĩria mĩgũnda na angĩkorwo nĩ ũrenda kũ invest because of the future Terrain Africa meho nĩgetha gũtiga nĩ magũikia mbere. Wathiĩ gwa Terrain Africa marathiĩ magagũkorwo magĩkwenderia kea kũndũ gwĩtagwo Matu. Matu magacoka magakwĩra kĩa kĩu nĩ gĩa 50 by 100. Kwĩna maĩ, kwĩna thitima, kwĩna barabara na nĩ kũndũ kwega. Wathiĩ kũu rĩ, marakwenderia kĩa kĩu gĩa 40 by gĩa 50 by 100 ciringi 199,000. Warĩha cash, warĩha na mĩeri 3 230, warĩha na mĩeri 6 ũkarĩha 250. Ĩtĩkĩra kwaria Terrain Africa kũhetũkĩra CEO wao Mr Simon nĩgetha ũkorwo ũkĩanĩria hamwe nao. Namba cio cia thimũ ci hau ũguo. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku rĩu thiĩte na mbere gũkorwo ũgĩtũnengera. Thiĩ na mbere na kũ like, gũ subscribe, gũ share, gũ comment, nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe. Ngai akũrathime, tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai witũ enda. Nĩ wega.